kilometers. Gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩkorwo marehete ũrugarĩ mũingĩ mĩbango-inĩ ya icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ndeto ya tabarĩra iria cikoretwo cikwamĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Nyandarua President arĩ na tabarĩra iria rugũrĩtie hau gabere kana hihi akeranĩra nĩ cigwakwo, hamwe nacio arĩ nĩ barabara ya Geita gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ ĩrĩa rugũrĩtie maita merĩ no ndĩrĩ yarĩka gwakwo, barabara ya Kĩanjogu na ya Turasha gũthiĩ Mũrũngarũ, waki wa ndemu ya Malewa gatagata-inĩ ga tabarĩra ingĩ. Bara nĩ nyingĩ akorirwo agĩtwĩrĩra mĩharatĩ taũni itũ headquarter ya sub county itũ agĩtwĩrĩra rami na nĩ kilomita 2 tu. Na ona tutire tuona tiga rĩrĩa yathimirwo hĩndĩ ĩrĩa yathimirwo tutire tuona andũ acio rĩngĩ. Tukimkataa ataenda kwingine, na kama sisi hapa Nyandarua tunataka sana akuje ndio akwamue zile project zote zimekwama. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga tabarĩra iria cigũkorwo cimũrĩkĩtwo nĩ barabara ya kuma Kagumo gũthiĩ Kĩama-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, barabara ya PI gũthiĩ Kanjenje gĩcigo-inĩ kĩa Mwea na barabara ya kuma PI gũthiĩ Gĩcũgũ, ũndũ ũmwe na tabarĩra ya maĩ ma gĩko ya Kĩrũgũya na Kutus ĩrĩa yarugũririo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta no ndĩrĩ yarĩka. Sasa hii barabara yenu ya kutoka hapa Kagumo, si ndio? Inaenda mpaka Gathũthũma. Hiyo barabara tunaanza saa hii mpaka ikamilike, contractor atakuwa hapa. Zile barabara wakaanza zikafika nusu na hazijaisha, si ndio? Now I'm sending a message and a strong message from these people of Mwea and Kirinyaga County, kwamba serikali waje watumalizie hizo barabara. Tungĩenda okorwo nĩ agũkari oke bara indiku atiga gũka kwĩranĩra kana gũka ku inspect tondũ we ti engineer atikorwo ekinyete ha ucio ti wĩra wake. Ataramu wa maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ gũkorwo President nĩ akoretwo agĩkĩrĩrwo nganja nĩ mũingĩ kumana na ciĩranĩro ciake iria cikoretwo cikĩonekana ta citarahinga nĩ ũndũ ũngĩmũritũhĩria icera rĩake kĩrĩma-inĩ, ona angĩkorwo arethagathaga kwambata kĩrĩma na kĩondo kĩmbemba-inĩ. Thikũ ici harĩa hakinyĩte ona President auga nĩ launch project, andũ matiroya ũhoro ũcio seriously, tondũ ndakoretwo agĩka project ona ĩmwe. Ũguo kĩrĩa andũ mangĩũria nĩ oke onanie project ĩmwe ekĩte. Rĩu ona gũthiĩ kuga barabara cia mau nĩ ikũrĩka, bara icio cianjirio nĩ Uhuru kahinda karaihu, ũratinda ũgĩta atongoria nĩ kĩkomera nĩ ikũrĩka, nĩ kĩndũ nĩ ndeto cia maheni. The government of Uhuru Kenyatta walianzia ile dam ya Ziwa Dam, si ndio? Wakati siasa ilikuwa inafanywa kama watu wa Mwea tukaambiliwa kwamba hiyo dam itamalizwa, si ndio? Now as the people of Mwea we are demanding from the government that it is our right wakuja watutengenezee hiyo canal, Na tutakuwa na yeye for that 1 week, na najua akitoka hapa hatutakuwa the same again. Gĩthimi kĩa ũrĩa mũingĩ ũngĩtĩkia atĩ ciĩranĩro iria President akũheana nĩ cikũhinga nĩ angĩkorwo nĩ cigũkorwo cinyitithanĩtio na budget ya bũrũri ithenya-inĩ rĩa gũcitamũka hatarĩ na mũbango ũigĩtwo wa kĩmbeca. Onania tũrekire supplementary budget na tũrahĩtũkia billion ici cia gwĩka project ĩno neno. No angĩũka eranĩre project na gũtirĩ handũ ĩroneka budget-inĩ, macio nĩ maheni mangĩ. Na agera gacĩra kau gũtirĩ ũndũ egũkorwo gain in terms of gũcokia Mount Kenya mwena wake. Ametuhakikishia ako na pesa na zote atakuamua. Ametuhakikishia vile maneno ya stima ataangalia na ako na pesa ya stima. President ningĩ nĩ agũkorwo ndurumeni-inĩ na kĩgeri-inĩ kĩritũ gĩa kuonekana kana hihi tabarĩra iria akũrugũria cirĩ rungu rwa kaunti, mũmbunge kana MCA kũringithania na iria ciĩhokeirwo thirikari nene. National Government Development Budget yake ndĩrathiĩ direct with project. Rĩu President aroka ka launch project cia andũ angĩ. Ũguo kĩrĩa tũkũmũria nĩ atĩ oka Mount Kenya areke ajumbe mathina mbere na project ciao makarĩkia na makalaunch. Haho ĩrĩa ĩronekana ĩgũkorwo ĩng'etheire atongoria arĩa manyitaga President mbaru nĩ athoni iria cingiumana na President kugĩrĩrio. Amu Mount Kenya ĩronekana tarĩ ikara rĩhiũ President arorete kũranga thutha wa gĩcigo gĩkĩ kũmũhe kura na njĩra nene, no gĩgacoka gĩkonekana ta gĩtirikĩtwo. Mount Kenya tusianze kushout President wetu, lakini tumfurahie vile atakuwa amekuja hapa kwetu. Niĩ angĩnjĩta njĩre andũ agĩta mbuci makamũhũrĩra rũhĩ, no ndege gwĩtĩkania nake, no ndĩmwĩre agoka ere andũ agĩta mbuci
bara ya Ndũnyũ Njerũ Gĩta igathirari. Handũ ha kwĩra andũ matikaugĩrĩrie president rĩ, na arĩ korwo arakiuga atĩrĩ president nĩ ekĩte 1 2 3 4 ndahingĩtie 5 na 6 ũguo rĩ ambai mwĩtĩkĩre mũkenerere gĩkĩ ekĩte arafu hau hangĩ rĩ nĩ auka gũthondeka. Kwa hivi na tunasema waje wamalize ahadi zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.